Thirikari cia kaunti itiganite igithii na mbere kuhinyiririo ciharĩria na njĩra hinyu nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 rĩu na kaunti ya Nairobi nĩ ĩramũrĩkwo kumana na namba ya igũrũ ya arwaru ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria o mũthenya kaunti-inĩ ĩno. Of particular concern is the rising numbers in Nairobi County. The capital city continues to lead with a number of infections, and as of yesterday, Nairobi had 5,705 cases. Kuringana na Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ, ni harĩ bata wa mũndũ ũrĩa wĩikara kaunti-inĩ ĩno kũnyita itemi bara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ hatarĩ kũgũagũa nĩguo kũgiria namba ĩno kwambatĩra makĩria ũrĩa thibitarĩ itangĩhotana kũhĩtana naguo. This brings our total caseload to 10,791. And so far, cumulatively, we've done 234 tests cumulatively. Of the positive cases, 480 are Kenyans, while 17 are foreigners. 318 are male and 179 are female. The youngest is a 2-year-old child, while the oldest is 89. Ministry ĩno nĩ imenereirie riboti cia mũthutũkanio wa arwaru na arĩa mahonete mũrimũ ũyũ iria ikoretwo ikĩyumĩria icigo-inĩ itiganĩte o hamwe na nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ministry ĩno yugĩte mũrimũ no gwatwo nĩ mũndũ o wothe hatarĩ mũthutũkanio wa mĩaka, wĩra kana gĩcigo kĩrĩa mũndũ aikaraga. We need to remember that coronavirus is a disease, and getting this disease is not a crime. And those who are infected with this disease are not criminals. And therefore, it is important we note that this virus can indeed be contracted by anyone. Ministry ĩno oho nĩonanĩtie kĩeha kumana na namba nene ya arigiti na atungata arwaru arĩa magwatĩte mũrimũ ũyũ, namba ĩno rĩu ĩkĩrĩkana gũkinya andũ 450. These are very young people. Out of these 450, 414 don't have any underlying problem. No wonder most of them are asymptomatic and they qualify for home-based care. So we are quite impressed with this, and we are hopeful that including the healthcare workers who are on home-based isolation, they are likely going to do very well. Kwa ihinda rĩa mathaa 24 andũ 922 nĩo mathimĩtwo mũrimũ wa COVID-19, andũ 497 monekanĩte na mũrimũ ũyũ na gũkinya namba ya arwaru 10,791 gũkũ na andũ angĩ 71 makĩhona na angĩ 5 magakua kumana na mũrimũ ũyũ. Kĩrĩ kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa bũrũri wahingũrirwo na andũ makĩanjĩrĩria gũcokerera mĩtũrĩre yao, rĩu ministry ĩno yugĩte wĩrutanĩri wao mũndũ na kũrũmĩra mendekithia marĩa magathĩkĩte, no yo njĩra ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria bũrũri kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ namba cia arwaru ithiĩte na mbere kuongerereka. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Kate Muthoni.